cover up, the grand cover up, gatheti ciere ciheanite ucio kireguo uhoro ria muritu muno thiini wa uthio wa gatheti na uhoro uyu ukonainie na uria ruhonge rwa borithi rukoretwo rugitwarithia maundu muno hoka ne kugitira amwe a maabitha borithi aria marakionekana ta ario makoretwo magitabania ciiko citiganite iria hihi ciragetiga njuragano kana cigatiga ithagathago kundu gutiganite kwa muhiano thiini wa gatheti no ya The Standard gatheti ne rakiuga ati maabitha a borithi aria makire utongori-ini wa ruhonge ruru nio makoretwo magithaka kiria kiretwo PR games kwaga kuheana maritwa ma maabitha aria manyitwo ni mbica cia CCTV na hihi magakorwo makimahitha no ringi ni makionekanite mbica-ini cia CCTV magitabania ciiko cia kunyamaria andu na kwa muhiano ni kuria mwena wa Nandi Hills kuria nyanake kana anake monekanire thiini wa mbica ino mathakaga muthako wa pool table no maabitha a borithi makimakora hau na makiambiriria kumarumia na njira itamenyekire gitumi kiari ki na nginyagia muthenya wa umuthi gutire kuramenyekana hihi kuria maabitha acio kana ni maabitha arikwa acio na ni makinya mariko macio mabatie ni gukorwo magitacukirio. Senator wa kuria Nandi ni orotete Inspector General wa borithi Douglas Kanja akiuga ati ni woragitira maabitha aria mararuta mitugo miaganu teo. Ningi kuri ona njuragano irigite kuhanika kuria mwena wa Kitengela ya mundu gwitwo Kevin Maseris kana Maseri na njuragano eno yaumanire na ngucanio yaumiriria gatagati ka maabitha a borithi kirabu-ini kimwe na maabitha a borithi magikorwo makieheria anake eri aria mari thiini wa kirabu kiu uguo no anake acio maumire nja wa kirabu magicoka thiini na neho kwageire na ngurutano na maabitha a borithi makirigiriria na kuhura Kevin Maseri rithathi ithatu na murunawe akihurwo rithathi imwe ihinda-ini riria aragithie na mbere na kwamukira urigitani thiini wa thibitari imwe. Ruhonge rwa EPOA rukoretwo rukiranira uhoro wigimainie na uthuthuria na ni uthuthuria hihi ugithiaga uguo na ndukiheanagwo maumirira mamo na wakiheanwo maumirira agakorwo ni ihinda rithiangu. Uhoro ta uyu ugakiheanwo ni kindu gitagwo Daily Nation, gatheti ino ya Daily Nation nayo ikamurika uhoro wigie ithagathago iria cirigite kumira kuria kanitha-ini wa ACK tima kuria mwena wa Uthaya kaunti-ini ya Nyeri na maabitha a borithi ni monekanire makinyitanira na nyanake iria ciokite guthagathagia mucemanio ucio wa kanitha na thiini wa mbica iria cirathiururuka nenda-ini maabitha acio ni marakionekana na hihi magakionekana makinyitanira na njira imwe kana njira iria ingi na nyanake icio no nginyagia riu kuratuika gutire mundu uri uranyitwo gutire abitha ona umwe uri uranyitwo maabitha DCI na EPOA ni mathiete kuu thiini wa matura macio na kugeria gwika uthuthuria gutire undu uri urekwo gutire mundu uri uranyitwo kuringithania na riboti iria cihanitwo. Muthenya wa ira President William Ruto ni araririe uhoro wigimainie na ngui muno ngui thiini wa kanitha ngui iria cikuruhanitio na maundu megimainie na uteti na arakiuga ati ucio ni uteti muhetuke ni mahinda uteti wa kinduire na ni ubatie ni gukorwo ukininwo na ukieheranwo naguo ni ateti. Bwana Kimani ndatariria na njira ndaihu uguo niguo tukorwo tukigwa meciria maku tondu ni njui ndagikoro yothe kumanagia na riu twaya gukorwo tukinyitana na mheshimiwa Martha Karua. Riu borithi ni kuhithanira marahithanira kana niki warora ndeto ino yothe? Niko budgetikanie na President William Ruto ati andu ni matige gutwara uteti ugukira mihaka thiini wa nyumba cia gukungwira kana gukenera uhoro wa Ngai kana kiugo kia Ngai muthigiti-ini kana kanitha-ini. Ni tweheria uteti nyumba-ini ya Ngai ni tutware handu hangi no nacio borithi mari aruti a wira a thirikari he maundu maria twetaga values and principles of good governance ni magio no ko magifuata maundu macio oko ni waragania. Bwana Kimani no agweta uhoro wa CCTV cameras ciekirwo nigetha ituteithie kwa kuona maundu na transparency. Aiko Bwana Kimani ni aronekete akuite muti wa icembe na ni kurekwo uthuthuria ni twaguo ni kuona mbica icio igikinyo igoti-ini na igakorwo ikihuthika gutunyitithania na ni amekite maundu macio na magakorwo me accountable kana makihurwo accountable ni tondu uigiririku ni another value
kana principle ya gukorwo wina utongoria mwega na turauga twi bururi ufuataga watho rule of law ne onekane igikinyukia makinya maguo aiko mundu ni manionekanite ekite mahitia ni atige kwehererio mahitia macio tondu hihi akiri na andu mena hinya thirikari ni marakorwo makimurangira tondu no turenda kuona efficiency thini wako ni twero ociro ni urakeherio kwe DCI uratwaro kwe IPOA ni tukwenda kuona efficiency ya IPOA igithuthuria andu acio a Kenya mariona mbica cia andu acio meciria-ini mao ngirikana bwana Kimani nginya ona hindi no twari na maandamano ma Gen Z na kuria kungiri hari andu tuonaga makuite miti ya macembe na gutiri ona umwe tuonire akinyitio igoti-ini akirwo ici ni ndoto no akuite kana ici ni indo akuite cingiguraria andu aria angi kana ithararie thayo thiini wa bururi witu kana gicigo fulani gia bururi maundu macio mangiaga kuonekana ni makuithagia thirikari nduma nikio rona nginya andu acio mari thiini wa uregani ni marauga riu ni tukinyire handu twina nduma tondu ona twatwara mateta maitu kuria magire no gukorwo makirumbuyo matirarumbuyo na njira igwete ngahoya aria manyitite itemi kundu gutiganite thiini wa thirikari makinyirire mambe makome na waragania makome na uigiririku makorwo magifuata watho na makorwo o mundu agitigirira ati ni aruta wira na efficiency iri yagirire tondu nikio turutaga igoti turugamirire wabici ciao nigetha itutungate na njira igwete. Asante sana ni gatho muno ndeto yo tukumitigira oro hau uguo na twihoke ati maabitha borithi na ruhonge rwa IPOA DCI aria makire thiini wa uthuthuria wa mithembe tiganite wa ciiko citiganite iria cikoretwo cikihanika ni makuigiririka tondu thengia wa kuruta wira thiini wa honge icio no a Kenya na umuthi no mekore magithuthuria cira wa mundu ungi niguo na magiaga kuruta wira wao na kinyi hihi rucio no mekore magithuthuria mundu wa umwe wa nyumba yao nao barorwo maundu megie meciria ta marora tacio maratharikiire andu magithaka pool table andu acio wa marora biu hakiri ciao hihi cina gathina mentally disturbed ni marorwo nginya health yao na welfare yao. Alright, ndenda nguhe kanya gaka niguo uge ciugo ciaku cia muthia tugithi uguo turikireirie niguo tukorwo tukinyita riu na Mheshimiwa Martha Karua. Niguo ni ngucokia ngatho bwana Kimani ni kunjeta thiini wa studio cia Kameme TV tondu tini uko hete mwako mweke ukoragwo hete andu ana ikuru othe na makenaga ni kuona umwe wao hihi akirora maundu mamegie na megie bururi nguthaitho nyumba itu yatuirio ni cira ni tuikarage thi tukaraniria tugacira nigetha tugakorwo tugithie njira imwe ni gucoka kuria gwitu na ikuru nigetha tugithi na mbere na uhoro wa gwaka bururi gavana itu ni ateterithia uhoro wa vocational training centers ati arutwo aria matana manage kuingira thiini wa universities maingire vocational training centers na amarihira ngiri 30 mundu nigetha mathome na makorwo magigaciria miturire yao ya na hau thutha-ini. Thank you muno bwana Kimani na wagicoka na ikuru ukigeithanie ngumageithia riu turenda tukorwo tukigia na ihinda ria kunyitanira na Mheshimiwa Martha Karua na mbere daya ni tugukorwo tukiamukira katuni ka muthenya umuthi ria karakiuga gatuni ni wakau uguo niguo gagikorwo tukigia na utauku wa hihi ni atia kangikorwo gakiuga ni maundu mariku maya marenda hihi kuheana thiini wa ndumiriri ndarora uria kandikitwo this is a disaster any stronger charm that can confuse my constituents. Gwa shoka wakorwo kwina gatheti hau apparently ni gatheti ya PD na noyo igicorete gatuni gaka uguo report more than half of MPs will not make it back to parliament. Gweciria report iyo iratwarana na miario yaretio ni Mheshimiwa Speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula akauga ati abunge kana gicunje kia 56 hari igana kia abunge guku thiini wa bururi wa Kenya maya gugakorwo mategucoka thiini wa bunge kuringana na ithimiria hihi cigikiritwo na ithimicio ndirakimenya cikioyagwo na njira iriku hihi tungikiona kanya ga gugikorwo tukiuria Mheshimiwa Speaker no tukimurie no ningi uguo niguo maundu makihana riu agikorwo abunge nuthu ya abunge matigagicoka ri nita gukiuga atia hihi no tukiuge ati bunge ringi ni ragibatara gukikirerwo nganja mirutire yayo ya wira angikorwo
nuthu ya ambunge no makorwo mena thina wa gukorwo ati matigacoka thiini wa bunge ya bururi, na riu bunge ni gagikorwo igicokereria gatagata-ini ka tamu ino ka mweri uyu ni magukorwo magicokereria riu magiuka ikereka-ini ria guka marekereirie mbere ya githurano kinene gia 2027 na magicokereria gukirwo na maundu maingi muno magitanyitwo kuri na matanya maingi muno makire iguru riao maria hihi tugigitanya kuona kana ni magukorwo makimahingia na ihinda riria rigitigarite uthondeki-ini wa mawatho na maundu mangi magitiganite, na ningi ona kugeria gugitindika tabarira citiganite iria thirikari yakiraniire gukiona kana hihi ni cigugikorwo ciakihingio, no magugikorwo makimurikwo na njira nene muno horo-ini wigimaini na guthondeka budget ya mwaka wa 2026-2027, na budget ino ni gakorwo ikinyita itemi rinene muno hari mehariria ma githurano kinene gia 2027, na koguo maitho mothe riu ni makwambiriria kurongoreria kuria thiini wa bunge toria ona gatuni gaka karakigeria kumurika na kana hihi ni makuigiririka no kio kiuria kiria ringi kiragibatara guikara gikiuranagio, na kana hihi ni magwithikiriria makaya ma Akenya riria Akenya marakaya uhoro wigie magoti na maundu mangi magitiganite maria magikoretwo makigia Akenya. No ningi tukiriona atongoria aria makire mwena uyu ungi wa mung'ethaniro nao no magikoretwo makirora na guikia ndurumeni ciao kuri thirikari niguo magakiona ati thirikari hihi ni rakigeria gwika uria igukihota, na kugikinya ringi ni gukiremwo magakiranira ati ni magakihota kuoya utongoria ucio. Twina gitio kinene muno gukorwo tukinyitana na umwe wa atongoria kuma mwena wa mung'ethaniro Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua, na noe mutongoria wa kiama kia Wiper niwe kiama kia PLP reke njoke